Salome, ono kaiwe. Tikira mwathani. Salome. Okia gajohi, oganya mwe. Uga ga Salome no kue. Otu miya moiku Salome. Oi katuikite nakame. Oi katuikite nakameiwe. Salome, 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 ono kaiwe. Abi kule kule. Wawa. Ega. Ega arogoro ke kola konti ke kalamo ando itonie ke makamuno. Oria koro inena kaigo kumaze kalamo ando yende agasia muigo amina zirona. Ganero de Kigandare, Tony Baba Puyari, de Kiheke Makaikomi. Mokamuero de Magabona, Gemoi Kimoda, Kamane, to Melo Carame, Amina Zirunda. Nevaidano. Yes. Idaro Amina Zirunda, get to Mioda. I'll see a Yaloma. Quiero me taguo na nego goki na de mori bo amokiga amina zirona. Ikeda olo quería re torea kwa geto mine zondo de mi oida korea ajemi. Nadigeda kwa kamete gedura no gekege. Nadigeda kwa kamote gedura no gekege. Get out. Hau sokera tuhinge ithana ho. Sokera tuhinge ithana ho. Ningenda otho keria ritwa riakwa gitumire tondu ni kanjura moja. Ndigenda kwaga muti githurano giki giukite utwikite witi wa jemi. Ucio ni twahanana. Thank you. Ni thaithana. Sio tuko kone kwa Ganjo FM. Niketoa turuga githaa tucokererie na githaa kia muico wetagwo mugithi wa Iganjo. Twina waithaka wa Jenny and the Banda na mugithi ni uraria. Request ni nyingi muno irathie igiukaga. Mwalimu teacher minus Marco Joari Mwaneki coaches and by the way rajia tukuheanaga ri. Hena mundu mwe wina yo thaici. Mundu wetagwo Joari Mwaneki coaches. Joel Mwaneki. Kesho enda Homeland. Kula chakula. Useme ulishinda wakati wa mugithi. Sawa sawa. Hena mundu ungi umutigarite. Tukumunagira githaa giki kiroka. No bere diary ni thaa ithano. Ina ndaika imwe kenera mwagwa tabarĩra citũ hamwe na mohoro mathuthuria o wega kũhĩtũkĩra www.ganjomedia.co.ke. Oho no ũtũrũmĩre kũndũ gwĩtagwo Twitter kũhĩtũkĩra Twitter handle itũ nĩyo @ganjo.ke. Mirongo kenda na inya gaturumo ithathatũ mũgambo wa ma Ganjo FM Kirinyaga na Nyeri Ganjo FM Muramu Murang'a Ganjo FM Nyahururu na Nyandarua Ganjo FM Nairobi Thika Kiambu Ganjo FM mũgambo wa ma Ganjo Haya Jumamothi ino Farafara ciothe irorete Homeland in Thika Road. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Tũtiganĩte
nä ndumo nene iharä nä Iganjo FM kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho. Twende Homeland reke ngwĩre gũkũ rwĩmbo nĩ gũcongoria rwĩmbo rũgatongorio nĩ njorua cia ũini Johnny Njage na Tony Young. Amemerekia othe a Iganjo FM magakorwo kuo. Nyama na kanywaji nĩ tosha. Kũingĩra thĩinĩ wa ndumo ĩno nĩ free of charge. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 9 mweri wa 10. Kosa uchekwe. Macio nĩ mathabu marĩa tũreka thaa ici, nĩ mathabu ma mbeca. Andũ mena ciringi 20 thaa ici, andũ 20. Wĩraga ũngĩbanga mbeca ici na ũtonge nacio. Hena andũ makomaga marĩ athĩni, mũndũ agĩũkĩra agũkĩre na indo. No nyende okorwo ri umwe wacio. Hena andũ mena ciringi 50 andũ eri nĩ ũndũ akĩndũ gĩtagwo bonus. Acio nĩ arĩa maigira kĩoria maita maingĩ makĩria. No mbere ndaya mũndũ wĩtagwo Lawrence Wabui namba yaku nĩ 0768 karigana 213 ũcio na ciringi 20. Hena mũndũ wĩtagwo Priscilla Kĩama 0701 karigana 442 20,000 Kenya shillings. Beth Wagashi 0780 karigana 402. Acio nĩ atatu amwe acio mena mbeca icio. Kĩndũ gĩtagwo bonus nĩ rĩkĩtie gũconga. Ena mwĩtagwo Boniface Mũrĩmi. Ucio nĩ waikia maita marĩa maingĩ makĩria. Ati maita maingĩ. Maita 13 peke yake. Just 13 times. Ciacoka cia ciringi 50. Gwĩraga mũnyaka waku gĩkorwo nĩ mũnyaka waku. Ona kũngĩthia atĩ inakuwa yako. Number 2 hata yako na pesa. Na cikie maita 12 peke yake. 12 times only. Maita 12 peke yake. Ena ciringi 50 thaa ici tũraria. Etagwo Lucas Mũrĩithi. Congratulations to you. Na bea kurigeti na 281 50,000 Kenya shillings. Rĩu hau tũrĩrĩ nĩ thaa 5 ĩna ndagĩka 4. Uguo nĩ kuga Friday nĩ gũthire rathira. Rũciũ nĩ Saturday. Nĩ weekend. Na rũciũ to Saturday. Rũciũ nĩ Saturday nene mũno nĩ ũndũ wa mũgithi. Ũrĩa tũrathiĩ kuina kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Homeland Iganjo FM Kenya. Ĩkũharĩria ndumo nene mũno. Tũrauga kũu nĩ kũrĩa rwĩmbo tũtahwo maiciande. Hena mũndũ tũkũnengera ranji ithaa rĩrĩ. Athiĩ Homeland ukule na ziwe peke yako uthie na murata waku. Na to ũguo tu. Gĩthaa gĩkĩ bado kena ciondo igĩrĩ tũkuonoria. Ici nĩ ciondo cia faster. Na igũkorwo cia mbeca nini no ithiĩ kũrĩ andũ aingĩ. Ta rĩu gĩthaa gĩkĩ kĩondo gĩkĩ kĩrahingũra thaa ici rĩ. Nĩ gĩa ciringi 5,000 kũrĩ andũ 100. We mũgithi-inĩ thaa ici nĩ ũkwenda ciringi 5,000 cia na ihenya. Hana ndigũkwĩra anga wĩingĩra maita maigana anga wĩke atia bata waku nĩ wonekane kĩondo-inĩ. Kĩndũ gĩkĩ kĩonora ndagĩka ta 20 ũguo igĩthira. Hena andũ magũkorwo na mbeca ciringi 5,000 cia na ihenya. Ndero thiĩ thimũ-inĩ yaku mwena wa M-Pesa, mwena wa lipa na M-Pesa, mwena wa Paybill, business number wandĩke 760202. Faster mbeca cia na ihenya 5,000 itarĩ na kĩũria. Ũthiĩ wĩke ũrĩa ũrenda. Okorwo nĩ rũciũ mũradi nĩguo ũrenda gũthiĩ gũcihũthĩra ndũrĩ na mũria. 760202 account nĩ Iganjo. Amount nĩ igana rĩmwe peke yake. Coke thaka maita maingĩ tũrĩgĩota. O ũrĩa thaka maita maingĩ mĩeke yaku ya gũthiĩ na mbeca ici ĩgathiĩ A by Bet. Kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Embu na the County 94.6 FM na Ikuru, Nyandarua na Laikipia 107.8 FM. Mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Kũndũ gwĩtagwo Kiambu County, Machakos na Kajiado 98.1 FM. We mwana ũrĩkũ rĩu mũgithire nĩ hĩndĩ wĩkĩrĩa harĩa karibu kutua na hau nĩ hagĩagĩra mũrĩo sama kũringanaga na nũ ũrawĩigua. He mũndũ ũngĩnengererio aigue mũrĩo, he mũndũ ũngĩnengererio aigue sama. It is up to you how you receive it. We nĩwe ũkũigua kana nĩ sama waigua wa mũgithi kana nĩ mũrĩo. Harĩa ũrakũhiti we nĩwe ũramenya ũraringwo mwena ũrĩkũ nĩ mũgithi. Kamenya nĩ atĩ ũraigua nĩ mũrĩo, nĩ sama, nĩ mũrĩo. Mũrĩo rĩ arake tũtige na ũhoro ũcio. Ngetwa tũtige na ũhoro ũcio wa mũrĩo na sama ntũkũra. Oithaka wa Jeni twĩna ndagĩka 53. Ndatũthiĩ marathon. Na no tũkũgoca. Tutasifu hapa tu. Andũ nĩ makũhonoka. Mũndũ acemania na wa Karende ndainũkaga ũrĩa akumĩte. Aitha nĩ ũthiĩ wĩ mũru makĩria kana wĩ mwega makĩria. The choice is yours. Baza ndĩragũcokia mwena wa Waithaka wa Jeni.
Runa kore mogithi Bruguto request ciaku cioke twi live kondo gwetagwo Facebook kana page ni Ganjo FM Kenya ndagutho kama no cio wone mwago yo live kama unataka kuona mogithi wone mundu wa Ndarama wa Marefe wega mundu wa Marefe muone wega etagwo Nyaga wone Waithaka wa Jeni wega na Waithaka wa Jeni hena mandu maroria ka ni uri andu aya are you available nona ina Wakanyuge is interested oyo ne Jeni she's interested ni tika ndiro iyo ne ngetekira yenda kumoyo stress guy without guy ni ndiko inuka atauga ate atariere ngere mwetu wakwa akona stress guy niki aigua nginya ndangediga ekio ndikaraga siguta meri eri uguo uko na sauti tamu wani wena sauti njega guy. Thank you. Wakaredi. Ndikaraga uguo ndisiguta meri eri. Ai. Gacokererwo. Guy. Tondu sauti. Guy. Kagwere. My friend. Uko na sauti tamu. Yeah. Emma. Nangyo kiro tuko diga sere monde mirandari kana Edomo eku Adomagira kondo ndekago metugo miuru Atuito tagambo ya busizio Ayago boso idembusa Iliaziana tiairare amatue Ayago boso idembusa Iliaziana tiairare amatue Aurino traine na boso anyway Anago Waithaka wa Jeni Ikuririkana mwiretu etagwo Akarindi Wandairagia karani imwe ya iria Omuthenya wa Akarindi tugithie githomo anjetagirira irinaine Ayago boso idembusa boso Iliaziana tiairare toinire boso Ayago boso idembusa Iliaziana tiairare boso itago ya moyo wa moyo no niendete noe nie njoe noe karia kanini getagwo kawairimo toinire noe medium wetagwo muhiki Ayago noe bakurinya Iliaziana tiairare amatume Siabebeaga kero neo ajeni Iliaziana tiairare amatume Siabebeaga kero neo ajeni Iliaziana tiairare amatume Ngai ni ateithagia ciana ire uraga mugithi macio ireaga ikia ria tuku Ngai okĩongũkĩra tene ngambĩrumia na kĩo ngaririkana ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca iria ciana ciao irarĩa matumbĩ Ayago boso idembusa boso Iliaziana tiairare amatume Kawairimo Emni karia kanini Nogesa mai Indarita njera cio adija mũrango Kadura ikwa ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra Ika 30 mũkwĩranaga Ikoro nĩ ũnyendete njĩra nũcio ndari Ngwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo Ndiramenya gĩtũmi ngĩngũrĩre
Ineza mokwera nitse Nairia gokia Nuara kata motawa Nuna gokia tawa Nimuga niore kosio dari ukuruga manja Nyumba kana ni mugonda muraniria Nungi mwira tonye nyumba Ndimugairie Kingunguana ndi nyumba Kunyarara ndari Ndikwenda gutua cira njuge ni murataguo Utiramenya gitu Yukuigurire Gine tambo kwera nite Thaire guka Yo yukata Ina nuna watia kawa Tamba nayo Aya Kaire tuga oi wajekata oi nade oi oriango etagitio Kota ngiso onokera wakana maitu nade oi oriango etagitio Imana ruai Tiga koro mira nienda murango Imana ruai Tiga koro mira nienda Ikota kizo onokera wawakana Maitu nane uyo uria kuhete gitio Kota kichono kera wawakana Maitu na uyo uria makuhete gitio Taimana ruai Tiga koro mira nienda murango Taimana ruai Tiga koro mira nienda murango Irikana akuria ndakurutire Gioka gukuikia no gacoko gekoguo Gagutunya ndire igatagate Woi kauja bazi imakenda gugwiko Woi taimana ruai Tiga koro mira nienda murango Taimana ruai Tiga koro mira nienda murango Taimana ruai Tiga koro mira nienda murango Mamai Mariana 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 Mamai Mariana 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 Oya gesisio Virore vitegie Mariana Oya gesisio Virore vitegie Virore Mariana baby Ona kiria gitu malangwene Virore Mariana Ona kiria gitu malangwene Wiri waku wegathima Wiri waku wekari Ati mwiri waku wegathima Yuaga mainga nyotoka Sokera hau Mwiri waku wekari Yuaga mainga nyotoka Arago ila kajeni Italeka Mariana Ona kiria giathukirie kioko Nijarumi aleka Mariana Ona kiria giathukirie kioko Nguonaga
ira moi koma ekisi mumunya Mariana gai oi gai baba hakuna kainuka kimeibiwa kirudio Mogatea Tungwete hayo kisi Ay Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 Talega Mariana Pone kiria gatumire mutu Talega Mariana Talega we wakarite Pone kiria Kagia kolo Corona ke What are you seeing? That's all I got God said. Ira moi koma ekisi wakari ndewe mumunya Kuonaga ira moi koma ekisi wakari ndewe mumunya Mumunya Emumunya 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 Ando katuende sorry Nenjo manenda koenseire ya aire motie adi motia kuzitindio adi motia kuzitindio mapinde Advocating motie Dodokia ayo vida datela inapwe uende ogesagi Andaride kakona juianya Andaride kakona zaidi Wajire na kakinyala kenda Ukyo ya umba itu gedinake Kakinya woke sitindo ukyoka Au angi tekesia naikome Au angi tekesia naikome Mambinde Walokirie kamare Todokire Ayo minanda tue Inamwe Oende ogesagi Nandaride kakona juu ya nja Nandaride kakona zaidi chiki We're live kodo watago Facebook Ate twakinyagwa kesutindo kionga Wakinyagwa kebebindo kionga Au hage rekesia naikome Au hage rekeda mogwanje kinye Mambinde Walokirie kamare Todokire Nairobi nanda tuile Inamwe Oende ogesagi Andaride kakona juianya Andaride Iwiguaga te aririo koria ziakwa Ukiugaga te nikeiga mutumia Iria kwaria guoko tamenyaga onocio Urite na muria ari kindu wakwa Urite na muria ari kindu wakwa Mutumia Ona kiria ni kigonyoku Mutumia ndio ugaga ni waku Omenyage ari kindu wakwa Itadia Mula mula arogie kara Ona kila kindu giake ni kigonyoku Nithia mwena Niria mwena pari ndikotonaga Macima iraga uiota jeni Atua guthekaga thekata jeni Yangovirie ni tondu akunyenda Yangovirie ni tondu akunyenda Mutumia ucio ugaga ni waku Ndomenyage ari kindu wakwa Ithandia na ndiĩ ngamwĩta baby
Izokagire lirio kwaria ciakwa Izokagire lirio kwaria ciakwa Wewe Tunyonda tu Ikorwa tunyonyo Ikorwa tunyonyo Toko haritido Ikorwa tunyonyo Itwake no tuarie Wira atenesi oe wajini Idainonyaga liria ziari na matubi Igayora yute yana oye Igayora inyoja yana Toida Otubi otio ugaga ne waku Omenyage arekendo wako Itaga diana ninga mwita bebi Izokagire lirio kwaria ciakwa Izokagire lirio kwaria ciakwa Izokagire lirio kwaria ciakwa Izokagire lirio kwaria ciakwa boy Okone kwa Iganjo FM Ono mugabo ama Mugithi Friday Twethini magetha kia muico Twina ndagitari wa rwimbo wa ithaka wa Jeni Sauti nayo boss Nakwendete na ngoro yothe ndia Inde kwenda kumenya maria mwikite mbere No twendana ukigwa kigeranio Gakung'anagira ti aria mwenendana nao Warigirwo wanino warigirwo Ndeiraga ndarĩkana yaku ya mbere Ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũkie Ona tũrĩ nawe konawe ta wa mabinjaga Nĩwamboaga wanino wamboaga Namoekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio Nĩwamboaga ĩũima ĩ atĩ wĩna Namoekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimire Tukiazongoira ndire anini wanie Oyaga rumba mukerorera mbica ciaria mwana nyo akaverei Naigua wĩiru mũingĩ na ngagirĩka mũno ngoro Gĩtige kũnya ndĩkĩra marũa Ũkĩnyũragia kahinda gwĩkire atĩa Watũmire kũmenye na kũmenyũkie Ona tũrĩ nawe konawe ta wa mambicaga Wamboaga wanino wamboaga Namoekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio Wamboaga ũima ĩ atĩ wĩna Namoekaga mũno na nokĩo kuona wandaimire Saa ithano ina dakika 25 Hiyo ni kusema tuko kipindi cha lala salama Basi Gĩtige kũnya ndĩkĩra marũa Ũkĩnyũragia kahinda gwĩkire atĩa Watũmire ngũmenye na ngũmenyũkie Ona tũrĩ nawe konawe ta wa mambicaga Wamboaga wanino wamboaga Namoekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio Wamboaga ĩũima ĩ atĩ wĩna Namoekaga mũno na nokĩo kuona ndaimĩrire Kĩgumo gitũ nae niĩ mwana wa ũciaci Wangorire ũmbi-inĩ ngĩandĩkĩrwo mahĩtia Ngĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra Wanjĩni Ũkiuga ndekererio ona ngũkore wabicio Ngĩnjũria rĩtwa rĩakwa ngĩkwĩra njĩke Wanjĩni Ũkiuga ndekererio ona ngũkore wabici Ndoka visi yaku waigire ni wanyenda Ukigĩra ndũrĩ ũngĩ switi tũtumendego Ũkĩthaitha ndigeti gĩra niĩ kĩraũni Ngĩkũra mũ Watumia ũngĩ wa mũkĩria Ngĩkũra visi Wanjĩni ũngĩ wa mũkĩria Mwenda ũtia zino kwĩra ũcipindi Ũrĩa we ũndicaga ndaigana ngũgũtiga Na ndĩ mwĩre ũrĩa ũnjicagĩra ndagũtiga Ũnjĩraga menyage no rithathi ĩkandega Ũnjĩraga menyage no rithathi Ũragĩra
thimo kanjira njokia gwaku ngikura mutingo ri metha iguru ati tungitania njuge ati ni ndaigania ugakwaku mutinga no kanisa ndiengerie ugakwaku mutinga no kanisa ndiengerie mwana ucia cino wira ucipindi wewe undisaga ndaigano ngugutiga na ndi mwiri uri aunjitagira ndagutiga unjira menyage no irathie kandega unjira menyage no irathie kandega Koro tutisaga ndingĩingĩragia koro ndũrĩ matizo citindingĩrera no ndaririkana mũcinga ndũrathũkagia mwena wa marikia ngacumbu ngagĩatete mwena wa marikia ngacumbu ngagĩatete mwena ũcie cino ngwĩra ũcie ci ũrĩa we ũndinjaga ũrĩa we ũtinjaga ũrĩa we ũcinjaga ũrĩa we ũcinjaga ndaigano ngũgũtiga na ndĩ mwĩrĩ ũrĩa ũnjitagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega ũnjĩraga menyage no rithathiĩ kandega Njanyita ndũĩ mwete kinya aciari amwe endwa ũbangĩte ũrĩa ndingũrĩre njera tugaga kũgeria mũno mĩbango ĩkaga ũrĩa mũgĩndigithania na mwarĩ wao ũrĩa magĩndigithania na mwarĩ wao nĩ mwana ũrĩkũ nĩ mwana ũrĩkũ kwamũkĩria kisi mwana ũrĩkũ kwĩra wĩtareza mwana ũrĩkũ gũkurumĩra karenda karĩki cia ndetina ndangĩtĩria mũndũ karĩki cia ndetina ndangĩtĩria mũndũ ino akiga mbairo na waiga ndĩna ihĩtia egũtuma ndogo na kairĩtu nini wagetana gĩthũngwa ndĩtaũnda mbiuci na kaiganie kaga ndũngĩuma ngũrĩre njera na kaiganie kaga ndũngĩuma ngũrĩre njera nĩ mwana ũrĩkũ kwamũkĩria nĩ mwana ũrĩkũ kwamũkĩria nĩ mwana ũrĩkũ kwĩra wĩtarenda nĩ mwana ũrĩkũ gũkurĩrĩra karenda tarĩki cia ndetina ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndetina ndangĩtĩria mũndũ Iria nĩyo yate wa Jeni nĩ mwana na nĩyo Jeni njũĩ atĩ Tambi nĩ mwana na nĩyo Jeni njũĩ Tambi nĩ mũndũ mũgima na nĩyo Jeni njũĩ Tambi mũndũ mũgima mũndũ wĩtagwo Lizzy Maina Mary Siza Regina Gachuma Williams anasema dramista Kotopa asante sana wakara wake gumba gashosho asante baba nimekucheki asheme live akodo wetagwo Facebook na page ni Ganja FM Kenya na twezaine wada kamera gwetatu cia mwisho none tukurikaria hanini tu riu tugicokereria umenyekane kugoca tukugoca kana urenda atia we ni wendere vanene sindio asa thaa ithano ihandite wega na nuthu guku ni kwa Ganja FM ona magaboma turaigira thini wada kamera gwetatu cia mwisho na hena jeci nene muno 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 mutambo-ini niki uradura turanyenda we akanyugi niki wenda kuria atia kiratu kia kiratu kiau kiratu kiriko maiki yaku ni maramba ki niraigwika inasikikana kweli abe tuire cia iratu ni withiragia muno ora rarora mundu witagwa Waithaka wa Jeni nyiramurora kiundu kiho to ngimuhuria na githaa kiu okaga kwanza ona uria ngwika ni ati ndingitiga Waithaka guku tukumania hamwe nundu wa our own issues nundu wake uraigua thauti ya Waithaka ati ndire na maundu maingi kiratu giake ri nikio ngwenda kumenya ni namba cigana 49 ba kihana namba 11 ba
na last week twaugire ithuĩ tani wakarĩte ikiona mũndũ rume kĩndũ kĩa mbere nyambaga kũrora nĩ kĩratũ ngamenya maũndũ makwa maingĩ nĩ mabacĩrĩre gĩa kĩiga rĩu haha nĩ namba 11 Ngai ngagwĩre niĩ gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ maũndũ makwa makĩiga namba 11 imagine Yo hana rwĩmbo rwĩho rũinagwo atĩrĩrĩ ngũkũringana ĩno ya cũthũ nginyo rĩnjĩta ndari aha nĩ dadi nginyo rĩnjĩta dadi asagwo dadi the daddy otherwise mũgithi iko fiti iko sawa imewaza dramist ũcio mũgambo ma dramist ako sawa etagwo Nyaga Nyaga ameweza aya andũ rĩ anga iratũ rĩ marekĩra ũndũ ũmwe onake we ndũrona oya anyuĩtwo mwĩrĩ nĩ ikinya hetagwo mũgithi wa iganjo tũraingĩra thĩinĩ wa ndagĩka ta 20 cia mũico no mbere ĩyo reke twambe tuonorie kĩondo gĩkĩ gitũ na ihenya twambe tunengerane mbeca ici nĩguo tũkorwo tũkĩgĩa thĩinĩ wa kĩondo kĩa mũico na nguria nĩ ciringi 5,000 cia faster wĩragwo ngĩenda gũtonga ũngĩkanaigua mbeca cia gwĩtwo ici nĩ ithũire mũhũthia ciendaga cia gwĩtwo ũkagwa kuo na toko gwakuo nĩ kũgwa kuo na mambere ũguo atĩ draw ĩgĩkwo no ũkorwo kiuma na kanyamũ ĩno nĩ draw na kũnengerwo marĩtwa mahotani oro rĩu sahi tu tuonekana ĩno nĩ draw na draw ĩno ĩna hotani aya ngũkũgwetera terĩ peke yake mena ciringi 5,000 na nĩ kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa paybill business number ari 760202 Joyce Waja akona hii pesa 5,000 0741 karigia na 219 hena mũndũ retwo Cecilia Kenyanjui 0111 karigia na 577 Santi, congratulations to you na mutago Eunice Moirore akona hii pesa 5k 0703 ekarigia na 662 congratulations mauma ndoigana rimwe ciringi 5,000 cia na ihenya riu twina ndagika 24 itigarite gwikurikia haja thathita uguo nikwe ni gutiria turatiga kiri gitagwo mũgithi wa iganjo na tugitiriha twikuria gacumbĩrĩ-inĩ no nyere tũgĩthiĩ harĩ rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria tũrĩkĩrie na draw ĩmwe tu ya mũico na ĩgũikara o ta ĩyo ĩngĩ ndĩra kũnengera mbeca cia gũthiĩ homeland mũthenya wa rũciũ atĩ we wĩra waku mũnene ũgakorwo gwĩkinyia kũu peke yake ciringi 5,000 kũrĩ jeshi igana rĩmwe starting now ici ikoragwo ci mbeca cia faster nĩ ũgaikia na ũgacokera ũndũ ũcio gwĩkaga angĩkorwo wĩ mũciĩ nĩ hĩndĩ wakinya nĩ ũgaikia na ũkamba kamũira warĩtie na mama no menye kana nĩ arugĩte rĩ ĩno draw kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwana wa paybill business number wadike 760202 account ukwandika iganjo amount wadike igana rimwe peke yake thaka maita maingĩ tũngĩhota o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ mĩeke yaku ya gũthiĩ na mbeca ici ĩgathiĩ a by bet ona makĩria 760202 account na iganjo amount nĩ igana rimwe peke yake na rĩu rĩ Saturday nĩ rũciũ yatigaria ndagĩka 25 rũciũ barabara ciothe irete kũndũ gwĩtagwo Homeland na Thika Road nĩ mũgithi mũnene mũno ũharĩrĩirio nĩ Iganjo FM na aini nĩ magakorwo kuo amemerekio the Iganjo FM magakorwo kuo rwĩmbo tũgakoithĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Tony Young nake John Njagi akorwo arĩ mwena ũrĩa ũngĩ bado agĩkũya rwĩmbo we wĩra waku mũnene ũgakorwo arĩ kwamũkĩria peke yake tondũ mũgithi ũyũ nginya ciringi ona ĩmwe ndũrarĩhio ũguo nĩguo agoka tũkenerere tũkũngũĩre tũnyuanĩre tũrĩanĩre tũmenyane tũkenanĩre macio mothe Wanya wa rũciũ Homeland na kwambĩrĩria thaa 8 entry free of charge na wabatare kũmenya atĩ mzingo ũmwe wa wine na nyama kilo ĩmwe ngiri 2 peke yake eni ĩgakĩrĩ package na hava ya gũkorwo wĩingĩrĩte ũkahorera na ũgarĩkena ciaku rĩu ndĩrenda gũcokia mwena wa ithaka wa Jeni no ithaka no ngwere thimũ ĩmwe itigo ya na ihenya 0719 30 tuoe thimũ itigo tumenya no wendani ivugo mogwate ĩmwe kenda ithatũ kĩbũgũ tũkuoya moja tu tũcoke rwĩmbo-inĩ nĩguo twambe tũrĩkie ũhoro ũyũ. Okay, rudi kwe mũndũ
Hello. Hello. Here. Monsieur Dararia. Okay. 0719 30 kifogo mugwanja imwe kenda ithatu kifogo iyo ni namba ya thimu twaranirie na ihenya utwire mugithi uragutwarithia githemba hwichwe mwega. Hello. Okay. Tabe tuge na thimu nturie rwimbo ino ni gututanga ini egotugie eno tame tukule muziki de mwega we mwega de mwega wetagwo atia baba wetagwo Kanya Kamaru Kanya weko ya mugithi de mwako mugithi ni urashika usikite muno imekubali kabisa ndugetie rumwe rwa na ihenya na wige na jeshi yaku ndega rumwe rwa Johnny Jage mwe gokwana na wacho tunyore jitanda na rocio turaroka umuradi tigwo niguo kuri. Thank you sir. Sawa. Ore wale Johnny Jage umwe ni akuina sai tu. Ogotulana na yacho. Ore da yacho tu. Yacho. Ginya weta na dzati. Ginya je tuandali. Daddy. Daddy. Ititana gora oguo. We. Ego wetu tatire. Julieta, uko wapi? Julieta, uko wapi? Tangu tuliachana naye mwaka uliopita, uko wapi? Tangu tuliachana naye mwaka uliopita, uko wapi? Mama. Uliniacha uwa mimi sijui kizungu, ukamfuata walimu wa kizungu. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Yule mwalimu akakufukuza tabia zako mbaya. Mama. Julieta, uko wapi? Julieta, uko wapi? Mama. Eza kwa waida kawajeni. Ay. Elia Jimmy, ngokandera rugano. Nakore anda asiareiro iria inere Naivasha nikuoda asiareiro iria inere Naivasha nakebaba na maitu mategaga asiunguyu ayu sabi asada ojeni nimugetse kayo kamwe kawaru Doa moedoa wako ajeni Sebeza toka hiyo wako Dale kiago deso kayo kabaru Tatigiro au ako alome Wari ojike Nadakoma ireteri Nade mokyo eteride Ego kwa na marima Nako marima ide Ego kwa goduraku Noka ide monana Sitigeri goto Ayu sabi Atanda jeni Nimugeze
kayo kamwe kambaru kamwe kawaru ili undu wa mwendo wakwa jeni ili undu wa mwendo wakwa jeni Sine kira kotane rere ruo arutemaga indoniro ne murithi wa muri na ng'ombe niwe wanyitanĩire kũrĩ Johni wa maitũ nake agĩũka akĩnjoya akĩndwara Mama Lucy na nĩ kũĩ Mama Lucy nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Ngai-inĩ mũnene matiathecire Ngai-inĩ mũnene matiathecire gũtũ ayu samie zadajeni imũthece kaiu amwe kambaru ũndũ wa mwendo wakwa jeni ũndũ wa mwendo wakwa ndandĩkĩire mũirĩtu marũa hĩndĩ ĩyo iki wakwa imwĩroke tũkenanĩre rĩrĩa mwena mũiki oka kĩroko gĩtũgeithia ngoro yakwa ĩkĩiyũka wandiga atĩa wathiĩ nongĩna wa mũtua mũiki wandiga atĩa wathiĩ nongĩna wa mũtua mũiki oka kĩroko gĩtũgeithia tũrĩa mwena Jeni ngĩinama nake akĩinama akĩitĩrĩria maithori warĩ wakwa na nĩ wandiga na ndũire ngwetereire wandiga atĩa wathiĩ nongĩna wa mũtua mũiki wandiga atĩa wathiĩ nongĩna wa mũtua mũiki Yoga ngĩinama nake akĩinama akĩitĩrĩria ngĩinama nake akĩinama akĩitĩrĩria maithori warĩ wakwa na nĩ wandiga na ngũire ngwetereire no mũirĩtu ũcio arĩ na maguga gũkĩra mũiki mũirĩtu ũcio arĩ na maguga ona no ũtige arĩ na maguga gũkĩra yaire rũrĩa rũrũ ndĩgire nguo nĩ njĩra Maliza sisi kũmenyua nginya gũkĩa rũrĩa rũrũ ingĩithano ciakwa njiũ wajeni vitu kunda rũrũ no tuĩre mata gĩcũri niĩ andĩangu na kĩroko Ngai kĩrĩria etagwo Waithaka wa Jeni ikĩarie ũkĩndĩ ũkũrĩe manjĩrĩria kũina thenge ĩkaĩma mairĩ atũrĩire tũmio kaira thenge ĩrekereria rũya rũngĩ ingĩithanoko akĩonjirũ ĩ mũndũ witũ kunda rũrũ tuĩre mata gĩthũri ĩniĩ andĩangũa kĩroko Ngai kĩrĩria kĩroko Ngai kĩrĩria nawe mwendo wa Lucy andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendaga makuone nawe mwendo wa Lucy andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendaga makuone mũndũ wa marebe ũcio
warĩkia kũmuona wakarĩte ona wathiĩ toro meciria na imanyi icio ningigĩre ngoko warĩkia kũmuona wakarĩte ona wainũka meciria na imanyi ningigĩre ngoko Kaka kuna tali kairĩtu karĩa kairĩirwo nĩ Tony kaka kairĩtu wa ithaka wa njĩni iũthũ na mũndũ Ngai ndĩmwĩre aratako no akwendia mboga ibũkĩ maũri mawĩra maingĩ kũrĩ waru aratako na akwendia mboga gũkũririkana mwendwa ngaima mũrango-inĩ ngarĩra na gũthũthĩrĩria ngona nĩgũtukire kwanyu nĩ kũraya mwendwa gũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa ikonda wakwa koma thayũ mwendwa ikonda wakwa Twina dakika 12 itigarĩte cia thaa 9 tusonge sasa gũkũririkana mwendwa ngaima mũrango-inĩ ngarĩra na gũthũthĩrĩria ngona nĩgũtukire kwanyu nĩ kũraya mwendwa gũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa ikwenda wakwa mwendwa ionge wakwa ndĩrege mwendwa ionge wakwa ndĩrege mwendwa wanyona ndĩnyitĩte gũgĩa mwendwa ĩtiragia ũrĩa tũgatũrania Rana tuma kairĩtu gaka karũgambe mwendwa wakwaria ndĩaria nare mũikare mwendwa wakwaria ndĩaria nare mũikare mwendwa no niĩ kwanyu ndigatiga gũkia mwendwa nĩkawanjĩrwo nĩ ndaikire mwendwa nĩkawanjĩrwo nĩ ndaikire Ndiyo nĩmĩaga mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga wĩra wa ngoro naguo ndũkinyaga wĩra wa ngoro naguo ndũkinyaga nĩwonirie kĩmwenda tondũ rĩu nĩndacoka no nĩngũconoka na ngaiga cori maingĩ no nĩngũconoka na ngaiga cori maingĩ Irie mwendwa na ndũkanyonore gũthaitha ndakuonga ona endekera agũthaitha ndakũnyonya ona endekera nĩndakũrekeire rĩrĩa watũire gĩthumo agũthaitha ndakuonga ona endekera agũthaitha ndakũnyonya akarĩ ndekera Bete akunda meke tiakera Ane daire nizori morata Bete akunda meke tiakera Ane daire nizori morata Kutia koina india pote Edo tia koina india pote Mwendoa Togato mende zirie kuita Ina nagido niwe moru Wache kutigiza kichwa usifanye mimi hoi ninyoke ati nini Ino tia koina ini apot
Maria koina india mote doa to mendezirie koita ejo ene nienda ko eteirie aigane zorino joere ejo ene nienda ko eteirie aigane zorino joere akwendete Aya. Ndio kipindi cha lala salama, tunasonga tukisonga sasa. Ngore tulare kia mogithi. Wai! Yeragata mwago toyo by the way. Sine sia idio sia kwa. Ah. Kagore. Wai. Nerorerai. Inorata koninde iraiwakea. Diria dirona mundu amezo ni Jehova Ngai na moja no wake au tateire omi wake Ngai age sagurira thava yengoma aoi ngoma ere mukamenye nyiri ciake ngoma iria muiraga iri ciake akwendie weia guthukirie maica muico akurage Ngai wakwa onokia ngoma we maiguire thava wae onokie Boss, mwalimu teacher. Twende homeland kesho baba. Oka. Kuri naoe maramoya amayo tongana madidira belibo Pari ganeiro yonoga meto daya Jesu kari wareneto nagio aoi goma Ere mukamenye nyiri ciake ngoma iria muiraga iri ciake akwendie ya guthukirie maica muico akurage Ngai wakwa onokia vai ngoma we maiguire thava wawe omaonokie Yo mwana ando kirira tekengeo digandira atonga tikauruka nime angoda beda yakomane matara niagioya Mayago ino cia guthira eroi mbone muoyo nakuoya uwe cia kuigana igagine une wathongaie igatoke iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩro ũhotirie ũrekia mathĩno Mugunda wagĩtongo gĩciara mũno Mugunda wagĩtongo gĩciara mũno gĩcoka kiuga kĩaramie makũmbĩ mwene muoyo gĩtire kĩrimũ gĩkĩngoro yaku nĩkũmena tukuo mũthĩ eroi we mwene muoyo ndakuoya uwe cia kũigana ndigathĩne yune wathongaie igatoke iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩro ũhotirie ũrekia mathĩno andũ aingĩ nĩmatanaĩirwo na mbia onaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka mĩhang'o nĩyagiririe mahonoke maigaga biacara yameagĩre makaiga ahunjia makoragwo hau eroi we mwene muoyo ndakuoya uwe cia kũigana ndigathĩne yune wathongaie ndigatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩro ũhotirie ũrekia mathĩno
nĩ thengio wa wandĩkũ nduta mũromo-inĩ wa gĩkuũ ũgathara muoyo wakwa nĩ thengio wa wandĩkũ ngiria maithori makwa aninĩra kĩeha gĩakwa ndĩwe nawe wiki toro no njinire rwĩmbo rwaku toro no njaririe ũhoro waku ndĩwe nawe wiki Ngai arata kwa manjarĩrĩire makinyanĩka makĩnjambia kũrĩa ndũ nawe mũrata mwega ndũrĩ wanogio nĩ niĩ ũkĩrĩte ngiri 10 ndĩwe nawe wiki toro no njinire rwĩmbo rwaku toro no njaririe ũhoro waku ndĩwe nawe wiki Ngai. Tunatikaria dakika 2. Tunasonga sasa, tunamalizia Mugithi. Tunamaliza instala. Waithaka. Agora. Ndiarĩ wakwa nĩbathiĩ gũtũũra ndagĩrĩirwo gũkua kwendwo ndendio ngĩrekerwo mehia ngirĩrĩrio andũ akwa othe ngiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩyenia nĩthandaithĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩyo ndarutire thayũ wakwa othe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirũnire Kalvari. karwĩmbo mũigana Ina. no nĩ kandasi Tũgirĩka ndagirĩka mwana ndarĩra mũno ndeyũria karĩngĩ wanjĩni kwani ndagwĩkire mathara wanjĩkire mandikariganĩrwo mbĩmbi ona ingĩkaingania mandũ ngariganĩra mbĩmbi ona ingĩkaingania mandũ ngariganĩra Rũu nĩ rwakua. Githe ndarĩ ndaraca mbĩmbi wa kũringĩra mambio kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca ndarĩ mũgogo mbĩmbi wa kũringĩra mambio kinye harĩa wendaga kwaria ma nĩwakinyire harĩa wendaga gũthiĩ kwaria ma nĩwakinyire harĩa wendaga gũthiĩ korwo ndĩ na hinya atĩ ngũkũ akaiguta mbĩmbi ũkarura ici mbĩmbi ũkarura wanyita kakamu kahunyũko gatheka kĩriganĩro anjĩni manota rũtũrĩko ariganĩro kĩa biũ marĩa tonagerera ũkĩriganĩrwo mbĩmbi kũrĩa ndakũrutire. Thank you boss. Thank you mũno. Githe ndarĩ ndaraca mbĩmbi wa kũringĩra mamio inye harĩa enda waria ma ndarĩ ndaraca arĩ mũgogo mbĩmbi wa kũringĩra mamio inye harĩa enda He mũndũ ũngĩkorwo aigua harĩa wendaga gũthiĩ. He mũndũ ũngĩkorwo aigua kĩina ena kĩrabu no wende gũgwĩta ũkarie rwĩmbo no ũkorwo na ka event no akorwo na birthday no wende ũkarurumĩre gwake no ũkorwo ta rĩu niĩ no nyende nguonage gwakwa ũtukũ ndamboeka ũgoka kũu kakamba akũhe kĩrĩa ndĩrakũhe na niĩ ngoro yakwa ĩkaiganĩra tagaba hau mũno hakũhe tagaba hau mũno hakũhe kĩrĩa ũrahe bas hena namba mũndũ angĩhũthĩra gũgũkinyĩra Waithaka nĩ ũndũ wa wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ serious nĩ ũndũ wa maũndũ serious mũno mũno nĩ ũndũ wa wĩra ndĩna namba personal no ũnyite kana ũnyite assistant wakwa ingĩkorwo ndĩ nayo nĩyo 0742 28 33 46 0742
283346. Yeah. Yone namba ya Waithaka wa Jeni. Ndio namba yako. Ni ndo wa mundu wake niyo ni woini aigua no endere gikuona kirabu-ini no endere kumenya uthiaga kuina ku no ringi no endere kinya gubundithio guthaka gita ari ekiri araria hena mundu ungigiria ndukairuke nyumba ageithia ndutatatu guo tuinuke ningwenda kugeithia mafans makwa muno mambiriire ni ngaro ya Wakimende muno sana ndamona Regina Gashuma ndodiga mami I love you so much ningwendete ndina andu ingi muno ingenda kugeithia no for now Academy, thank you sana for your support no nyende kugeithia Wiziri onake mitambo-ini muno yes adona Ivasha ngwenda kumugeithia ni ndo last weekend ona weekend ino ndira hope tuko twi hamwe sana good kinya Sunday nie ndakena muno na jecia igajo ni ngenu muno matongoretio ni Edwin Joyce ukigwa cio mari akenu ri menya ni kieiga twagwita ringi ni uguka no gukia asante na gwita ringi ni uguka no guka ni kuiguete uru Rathita nereketie kwihanda na kahitũkana ndagĩka 2 ndi kwenda kumĩra na mbeca cia na ihenya ngunengera andũ erĩ makorwo makĩrũgamĩrĩra acio angĩ othe marĩte mbeca ici nĩguo tu magare tumana mũndũ wetagwo Waithaka wa Jeni na ona tũkwambĩrĩria na Dr. Joe na imekuwa tamu sana wetu atwana nawe mathaa macio mana. God bless you so much.